Hĩndĩ ĩrĩa wona ũkĩkĩrĩa ũrĩa ũgũkũigana, ndũkae kwĩyũnĩrĩria ũcoke ũke ũtaĩke. Kũrĩa ũkĩ mũingĩ ti wega, nao andũ a kwĩganithia ene, kĩu na matigĩtĩo. Mũciari kĩrimũ nĩ kĩegĩrĩire nakĩo, ithe wa mwana ũtarĩ mbuguĩro ndarĩ hingo angĩgĩkena, ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega e Jehova, no roho mũthuthĩku ũtũmaga mahĩndĩ makĩng'are. Roho mũthuthĩku Kawarũrenga atĩa? Ũtũmaga mahĩndĩ mang'are. Ĩĩ. Na imagine makĩng'ara. Nĩkĩo warenga. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Na ngwĩraga thĩinĩ wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, ithuĩ kĩndũ kĩa mbere twambaga kũgathĩrĩria Ngai. Tũmũgathagĩria tũkauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ngwĩraga o koigo kani atĩ atũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata. Thaa ici ndambanĩrire nawe haha ona ndagĩka ĩmwe ti thiru no nĩ ũmeretie mata ta maita 1000 na rĩu rĩmwe no rĩgũite ũkue, brother Ruco. No tondũ Ngai nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku, nĩkĩo atũmenyagĩrĩra atĩ atũmaga nginya ndikahĩngwo nĩ ihiga kũgũrũ, atũmaga kure, agatũma kware, atũmaga kũhũnwo, agatũma kũhũtwo, atũmaga kũgĩe bũthi, agatũma kũgĩe ng'aragu, na nĩ atũmaga gũkuo, na nĩ atũmaga gũtũrwo muoyo, tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na ndahana mũndũ. Thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, ũtũshare, ũtũraikĩre, ũtũsubscribe-re na ũtwandĩkĩre thaa manji twende atĩrĩrĩ hau thĩ, na kaĩ mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ ĩratũguna ĩ, na kaĩ nĩ ĩratũcugurikĩra ĩ, atĩ ona ningĩ ũmũthĩ nĩ yatũrehera mwarimũ Ruco. O mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ, due to public demand, nĩ twacoka rĩngĩ na brother Ruco. Gathuri, Ngai akũrathime. Nĩ ngatho mũno. Kuma Njoro. Nĩguo. Njoro nĩkuo mũciĩ. Nĩguo. Ndathomagĩra Ramdick Secondary. Na ũkaga na ngari ĩtagwo The Moses. Nĩguo. Thaa 8 cia ũtukũ. Nĩguo. By 6 ũkoragwo ũkinyĩte. Nĩguo. Kwenda ũgeithie andũ aya. Eroreri na athikĩrĩria nĩ kuga njugaga tondũ mũndũ nĩ atigaga video ĩyo agathikĩrĩria na hau. Mũrĩ thayũ? Yes. Niĩ ndĩ thayũ. Na kuma itigana ũhoro no ndĩratwarithia na mbere na ndigũtiga. Ona Roma ĩngĩũkĩra atĩa, niĩ nĩ ndĩhothete. Na nĩ maũndũ merĩ, nĩ Roma ĩgwe kana ngwe, na niĩ ndĩrona tarĩ yo hũthũ. Nĩyo ĩkũgwa. Ndĩrona tarĩ yo hũthũ, na kũgũithia Roma nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, nĩ gũcokia maathani ma mũtũmbi na Very ũrathi true. wake. Yes. O ũguo tu, indo icio igĩrĩ nĩcio Mũroma augire nĩ ciathirire. Rĩu niĩ ndĩroka kuga atĩrĩrĩ, itiathirire nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũcoke. Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngiuga nĩ tũkoragwo tũgĩtinda tũkiuga mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Daudi. Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ ndĩrenda twarie kaũndũ o kanini, ũrathi wa Kenya Bible-inĩ. Ngwĩre kaũndũ, nĩguo andũ metagwo atĩ mũngĩkĩ? Ĩĩ. Mũngĩkĩ githĩ ti mũingĩ, ti andũ gĩkundi marĩ aingĩ? Ĩĩ. Na hena andũ atĩ mendagwo atĩ a gĩkundi a Gĩkũyũ. Ĩĩ. Nĩ ngũkũhe gĩtũmi kĩa andũ acio nĩkĩ moigaga, no ũhoro nĩ ũcokaga ũgathogwo nĩ Roma, ũhoro ũkaharagana. Mwĩna muoroto mwega rĩu ũgatuĩka muoroto mũru. Wanyita? Nĩ mwena muoroto mwega, no nĩ gwathogwo watuĩka muoroto mũru. Nĩ ta thaa ici ũguo ĩ, Jesu okire na thĩ ĩno na muoroto mwega, no thaa ici ũguo ĩ, muoroto ũrĩa ũhunjagio wa Jesu atĩ okire kũnina watho. No na rĩu warigia wĩ mwega kana wĩ mũru? Wĩ mũru. Ũcio nĩguo nĩ Mũroma wĩkaga ũguo. Rĩu injiri ya ma nĩ yahotire gũkabwo. Na nĩ ngũmwĩra na nĩ nguga ũhoro wĩgiĩ Kenya ũgwetagwo Illuminati makainaina. Kũgweta ũhoro wĩgiĩ Kenya, ciugo ici gũthiĩ ũguo gũkinyĩra andũ amwe, nĩ ndatuĩka wanted. Ũndũ ũyũ nĩ ũguo wĩ ũgwati mũno thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ Illuminati. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, nĩ moĩ atĩrĩrĩ, Kenya nĩkuo tũgathirĩra. Na nĩgetha gũtikamenyeke, Bible ĩno nĩ yagĩte gũthomwo, na nĩgetha tũtikanakire tũthome ĩ, tũkerwo ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ũmũthĩ tũrĩ as tũrĩ kanitha. Tũkĩrwo watho nĩ wathirire na ũrathi nĩ wahingire. Koguo ũrathi wothe wĩ haha Bible-inĩ ũtuĩkaga nĩ wahingire. Nĩgetha atĩrĩrĩ, tũtigakinyire atĩrĩrĩ, hĩ, ĩ ũhoro ũyũ ũrarathwo haha ĩ, nĩ warĩ kana nĩ atĩa? Ti nĩ ũkahinga. Tũkĩrwo nĩ wahingire. Twĩragwo nĩ wahingire. Nĩ wahingire. Na nĩ maheni. Na hunjia ingĩ nĩ mekũrũgama mauge ũrathi nĩ wahingire. Macio metagwo maheni ma Mũroma. Ũrathi ndũrĩ wahinga. Ona ũrathi ũrĩa wĩgiĩ mũico ndũhingĩte. No twĩragwo nĩ wahingi. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrĩ gĩaciarwo kwĩ mũndũ mũirũ? Nĩkĩ kĩrĩ gĩaciarwo Afrika gĩgathiĩ thĩ yothe? Nĩ kũrĩ ũhoro ũrĩa wothe ũkaga Afrika nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩauma Afrika, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩauma Kenya gĩgathiĩ thĩ yothe. No korwo nĩ kũrĩ njĩrwo ndirĩ wa tene, no mĩaka ĩyo 6000 ĩhĩtũkĩte, angĩkorwo nĩ kũrĩ kwauma ũhoro Kenya ũgathiĩ thĩ yothe, njĩrwo, nĩgetha mũndũ ũcio oke auge atĩrĩrĩ, ũrathi nĩ wahingire, nĩ ngwĩtĩkĩra. Angĩkorwo nĩ kũrĩ atĩ ũkiuma Kenya, mũndũ no auge atĩrĩrĩ, ĩ ti Kenya nĩ Ethiopia, ĩ ti Kenya nĩ Uganda, thĩinĩ wa countries ya Afrika ĩ, kana gĩtarũ kĩa mũndũ mũirũ ĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ kwauma ũhoro ũgathiĩ thĩ yothe, nĩ ndetĩkĩra ũrathi nĩ mũhi mũhingu. Rĩu rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ Kenya nĩguo Illuminati maiguaga makainaina, tondũ maiguaga atĩrĩrĩ, nĩ kũimbũka, nĩ twathira. Nĩgetha ũqualify gũkorwo wĩ itĩ-inĩ nyingĩ cia thirikari, no nginya ũkorwo wĩ devil worshiper. Reke njuge ũguo tondũ nĩguo kũrĩ. Gĩtĩ gĩa kuma rũya mũnene gũthiĩ president, either arauga nĩ wa Ngai kana ti wa Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩrio nĩ thirikari ya Mũroma gũkorwo ũgĩathana, no nginya ũkorwo ũnyitanĩire na ũhoi wa ndaimono na ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ Kenya ndũkanoimbũke. Ĩyo nĩ mbara ĩkoragwo ĩkuo. Na mũndũ ũngĩthiĩ gũthoma kana angĩrutwo, nĩ ndanakwĩra kĩgongona kĩa direct kĩa Illuminati nĩ mabundithagio Kenya nĩkuo tũgathirĩra, kana nĩkuo ũhoro wĩgiĩ Illuminati ũgathirĩra. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda tũthome maandĩko, tondũ thĩinĩ wa ũrathi he ũndũ ũmwe ũtabundithagio, thĩinĩ wa kanitha he ũndũ ũmwe ũtabundithagio. Thĩinĩ wa Bible ĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ akarahũka acokanĩrĩrie andũ amatue kĩndũ kĩmwe. Matungatagĩre Ngai na kĩrĩko oro kĩmwe. Ũndũ ũcio ndũhunjagio. Niĩ ndirĩ ndaigua atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe ndũrĩte ndirĩ ndaigua atĩrĩrĩ atĩ Kenya nĩ gũkoima kĩndũ kĩnyitithanie thĩ yothe. Niĩ kuma rĩrĩa yothe njiguĩte ndirĩ ndaigua gũkĩrwo atĩ nĩ gũkagĩa na ũrũmwe thĩinĩ wa thĩ. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũrũmwe nĩ wa Caitani. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, New World Order nĩ ya Caitani. No New World Order, ũthamaki ũmwe wa kĩndũ kĩmwe nĩ wa Ngai. Tondũ Caitani ndacokanagĩrĩria, nĩ kũhurunja ahurunja. Nĩ kũhurunja ahurunja. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ ũthamaki wa ũrũmwe wa Caitani, nĩ kũruma tũraruma Ngai. Tondũ Ngai nĩwe ũrehaga ũthamaki wa ũrũmwe, Caitani nĩ kũhurunja. Caitani ũmũthĩ ndangĩhota kũhanda ũthamaki ũtuĩke wa ũrũmwe, no Ngai ũngĩhota. No rĩu atĩrĩrĩ, thirikari ya Mũroma nĩ ĩtũharĩrĩirie atĩ ũmũthĩ ũyũ kũngĩtuĩka andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe, gwatuĩkaga ũcio nĩ Caitani. No ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka kĩndũ kĩmwe kũringana na Johana ĩrĩa tũtũraga tũthomaga, Johana 17 mũhari wa 20, gũtuĩka kĩndũ kĩmwe nĩyo Ngai, nĩguo Jesu ahoire. Tũtuĩke kĩndũ kĩu. Koguo ĩ, ũrĩa angĩũka gwetherera kana ũrĩa angĩũka kũrehe kĩndũ gĩa gũtũma andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe no akorwo aumĩte kwĩ Ngai. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, nĩ twaharĩrĩirio atĩ mũndũ ũcio oimĩte gwa Caitani, kana ũhoro ũcio wa kuga andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe ĩ, ũhoro ũcio nĩ wa Caitani. Na rĩu tondũ ũrathi wĩho wa kuga atĩrĩrĩ, Kenya nĩ gũkoima kĩndũ kĩnyitithanie gĩthiĩ thĩ yothe, kĩnyitithanie andũ othe gĩthiĩ thĩ yothe, andũ othe matuĩkage kĩgongona-inĩ kĩmwe, mũtugo ũmwe. Na haha nĩ andũ arĩa maruaga, ngwĩciria rĩu andũ arĩa mataruaga no methire anga thĩ yao. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ magakorwo makĩnyitithanio na ũndũ ũmwe wa arĩa maruaga. Twanyitana? Rĩu ĩ, kwĩna maandĩko maingĩ mũno, nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Zefania. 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 Ũrathi wa Kenya ũgĩthomwo nginya mũciĩ kwa Illuminati, Zefania nĩ ĩthomagwo. Na Aya. ngiuga ũguo ĩ, Ngiuga ũguo ĩ, mũndũ wa Illuminati nĩ aramenya ũguo ndĩroiga. Nĩ ibuku rĩa kana mũico. Namba cia magũrũ nĩ 1082 Zephania. Zephania. Ĩĩ. Na ndĩrenda tũthome kahora angĩkorwo mũndũ ĩyo ti Kenya kana nĩ ndahenania oe guoko igũrũ auge andĩke hau thamanji-inĩ auge atĩrĩrĩ hau nĩ hana. Ĩĩ. Ĩĩ. Zefania nĩ ngwenda ũthome ithatũ. Ithatũ mũhari wa cigana? Anjĩ inyanya. Namba cia magũrũ nĩ 1084. Ũyũ nĩ topic ĩyo ũmũthĩ ũrathi wa Kenya. Ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ikaragai mũnjetereire o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane, amu nĩ gũtua nduĩte atĩ nĩngacokanĩrĩria ndũrĩrĩ nĩgetha nyunangithie andũ a kũndũ Nyũnganithie. nĩgetha nyũnganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ndĩmaitĩre mang'ũrĩka makwa, o marakara makwa mothe marĩa meĩ mũno, nĩgũkorwo thĩ yothe nĩĩkarĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki, ũhana ta mwaki ĩninwo biũ. Ndige, ehe. Nĩgũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ, ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire, nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa rĩakwa, makayagĩre rĩtwa rĩa Jehova, nĩguo mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe. Kinyi hau. Ũhoro ũcio wa Ngai gũcokanĩrĩria thĩ ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe ĩ, nĩguo kana nĩ Bible nĩretĩkĩra? Ĩĩ. Ngai nĩ akarahũka acokanĩrĩrie thĩ yothe ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Wanyita? Rĩu ndĩrenda njũrie atĩrĩrĩ, agacokanĩrĩria kuma kũ? Tondũ nĩ Bible nĩ ĩretĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩ agacokanĩrĩria andũ othe mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe. Ahunjia a Illuminati matiĩtĩkagĩra, na mũhunjia wothe wĩna ũhoro wa caitani ndetĩkagĩra atĩ Ngai nĩ agokĩra gũcokanĩrĩria andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe. Maandĩko maroiga atĩa? Ũguo, nĩ agoka acokanĩrĩrie kĩ? Yes. Andũ o matuĩke kĩndũ kĩmwe. Matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na kĩrĩko oro kĩ? Kĩmwe. Tũthiĩ na mbere tũmenye nĩ kuma kũ. Rĩu twakinya 10. Ĩĩ. Tũthiĩ na mbere. Mũhari wa 10. Ĩĩ, na mũtikarigwo tũrathoma Zefania 3, namba cia magũrũ nĩ 1084. Twĩ mũhari wa 10 rauga atĩrĩrĩ, kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi, andũ akwa arĩa mathaithaga na kĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkire rĩ, nĩ makandehere indo ciakwa cia magongona. Mũthenya ũcio rĩ, ndũgaconorwo nĩ ciĩko ciaku ciothe. Kinya hau. Atĩ kuma o kũrĩa kũngĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi, kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi. Njũĩ ciaku? Cia Kushi. Andũ akwa, andũ a kĩruka gĩakwa, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ, nĩgetha ũmenye andũ a kĩruka kĩa Ngai ĩ, nĩ ũheagwo sign igĩrĩ cia mbere. Andũ acio nĩ maruaga na nĩ marĩ mũtĩro. Ũngĩona rũrĩrĩ rwĩna maũndũ macio merĩ ĩ, rumanĩte na kĩruka kĩa ũ? Kĩruka kĩa Ngai. Rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ, mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi. Nĩ Kushi nĩ kũ? Kush nĩ Ethiopia. Ona Bible nyingĩ andũ nĩ megũthoma ona ciugaga direct Ethiopia, from beyond the rivers of Ethiopia. Yes. Beyond the rivers of Ethiopia. River ya Ethiopia ĩno ĩ, ũraigua ĩ, ĩkĩgwetwo nĩ maandĩko ĩ, nĩ river Omo. Na itĩrĩire maĩ Turkana. Haha tũtiraria ũhoro wĩgiĩ atĩ wĩtĩkio. Haha rĩu nĩ ũrĩa kũrĩ. Rĩu nĩ hau ũguo nĩguo hahana. Wanyita? Itĩrĩire maĩ kĩ? Lake Turkana. Lake Turkana. Itĩrĩire maĩ Lake Turkana ĩ. Lake Turkana ĩkũ? Ĩna haha Lodwar. Ĩkaingĩra ke? Ĩkaingĩra Kenya. Ĩkaingĩra Kenya. Mũndũ ũyũ ĩ, arĩ haha igũrũ, arĩ Isiraeli, na haha nĩho rũĩ, tuge rũĩ haha ũguo, akĩrwo mũhuro wa rũĩ rwa Kushi, mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ, mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩ, nĩ kuga wahĩtũka Ini mbarĩ ya ngirathi ĩno nĩ thimũ ĩho. Ndiũĩ kana wanyita. Mbarĩ ti haha kana haha kana haha. Mbarĩ nĩ kuga wakĩra ngirathi beyond eh? Nĩ Na kuga mbere. wakĩra mbere na mbere. Wakĩra rũĩ rwa ithio rwa rũrĩa rwa Kushi rwa Akushi rwĩtagwo River Omo ĩ ringagĩra Turkana Kenya Lodwar. Ũguo mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkũ. Nĩ Kenya. Hau ti ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio. Tondũ mũndũ akuga hĩ mũragarũra maandĩko. Mũndũ nĩ athiĩ mabu-inĩ arore beyond the rivers of Kush. Rivers of Kush arore nĩkũ. Beyond wĩ kũrĩa Isiraeli nĩ rĩu mbere ya rũĩ rwaku mbere ya rũĩ rwa Kushi ũraingĩra kũ? Ũraingĩra Kenya. Koguo Ngai akanjia gũcokanĩrĩria kũ? Kenya. Ndauga ũguo ĩ, mũndũ arathũgũta mweri mweri mũgima, aca ĩ tũgathiĩ matu-inĩ, aca ĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ gũkarehwo kĩhonia gũkũ thĩ, kĩhonia kĩrĩa kĩa kĩhonia nĩ gĩokire tene. Eh, Ndũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kwaima thĩinĩ wa history, nĩ kũrĩ kwaima kĩndũ mũhuro wa Ethiopia gĩgathiĩ thĩ yothe? Mũhuro wa Kush gĩgathiĩ thĩ yothe gĩkanyitithania andũ othe? Na no tũkiuge atĩrĩrĩ, Zefania ũyũ ĩ nĩ arĩhirwo, ndaramenya ũrĩa aroiga. Nĩ aikirio kĩndũ. Thiĩ Isaya. Tũthiĩ Isaya. Ĩĩ. Isaia cigana? Isaia 18. 18 ĩrauga cigana? Anjia ĩmwe. Ĩrauga atĩrĩrĩ, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 832. Eh, AI bũrũri ũrĩa wĩ Iyaĩ nĩ kuga atĩa? nĩ ta nĩ ta nĩ ta gũcakaya nĩ ta nĩ ta nĩ ta nĩ ta kĩeha ũraiguĩra andũ acio. Oh, ehe, thiĩ na mbere. Yes. AI bũrũri ũrĩa wĩ ibatabata rĩa mathagu-ĩ, o ũcio wĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kuchi, ũrĩa ũtũmaga arekio aguo makagere njĩra ya rũĩ. Amba ũkinyie. Ciugo ici nĩ iria iragwetwo nĩ Zefania? Ĩ nocio. Zefania koguo nĩ mũrĩhe kana ti mũrĩhe? Mũikie kĩndũ. Ti mũrĩhe? To gũkĩgweta rĩu ũrĩa mangĩkiuga harĩa. Ti mũrĩhe ona kĩ. Tondũ rĩu ũyũ nĩ Isaia. Isaya mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Yes. Zefania atanoka. Isaya Atanoka. nĩaugĩte. Nĩaugĩte ũhoro ũyũ. Bũrũri ũyũ rĩu reke ngwĩre tũthiĩ detail. Isaia ĩ nĩndakwĩrĩte nĩwe ũheanaga ũrathi. Isaia ndarĩ itherũ agwetaga nginya tiga nona ũrathi wa Isaya wĩ wothe tiga ũrĩa andũ matinda makiuga atĩ ndũkanongerere ibuku rĩrĩ mũro marutire tene ibuku rĩa Isaya rĩigana Bible ĩno rĩ rĩothe makarutwo tũgatigĩrio maya. Eh. Gĩkũnjo kĩa Isaya nĩ kĩnene gĩkĩrutwo nĩ Roma. Rĩu tũgĩtigio tũtũ tũni. Rĩu gĩthikĩrĩrie Isaia 18 ĩiya ĩ bũrũri wĩ ibatabata rĩa mathagu. Haha nĩho rĩrĩ pastor ũrĩa twarĩ nake haha hatinda hakĩmũtura hau nĩho hatũmaga akane mwaki. Bũrũri wĩ kĩ? Ibatabata. Ibatabata rĩa mathagu nĩ kĩ? Ndiũĩ. No no nona ũngĩoya ngũkũ ũmĩikie ũguo sound ĩyo ĩrutaga ĩ Yes. Nĩyo- Nĩyo ibatabata rĩa mathagu. nĩ nyoni ikĩũmbũka. Ĩni. Ũrerwo atĩrĩrĩ bũrũri wĩ ibatabata rĩa mathagu na wĩ mũhuro wa Kushi. Wanyita? Mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũĩ rwa mũrĩmo wa Kushi. Wanyita? Bũrũri wĩ ibatabata kĩ? Kenya ĩno ĩ nĩ kũrĩ kũrĩ nĩ kũ kwĩ ibatabata rĩa mathagu? Tondũ mũhuro wa Kushi nĩ kĩ nĩ Kenya. Kenya nĩ kũrĩ nĩ kũ kwĩ ibatabata rĩa mathagu? Kenya? Nĩ kũ? Nĩ kuga kũrĩa kwĩ nyoni nyingĩ. Nĩ Naikuru. Nĩkuo kwĩ flamingo. Hau nĩho Naikuru ĩgwetagĩrwo. Mũndũ ũcio mũndũ agaturwo takĩ. Mũndũ aturagwo mweri mũgima. Rĩandĩko rĩu nĩ nyandĩkĩte? Nĩkĩ mũndũ ũcio ataugire Naikuru? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, Isaia akĩandĩka ĩ, nĩ mĩaka makĩria ma 3000. Gũtiarĩ Naikuru. No nĩ kwarĩ nyoni. No nĩ kwarĩ nyoni. Ekwerethera nakĩ? Rĩtwa Naikuru rĩakora nyoni o hau. Ekwerethera na ibatabata rĩa mathagu. Na Ngai erethagĩra na indo ciake. Yes. Ti indo cianyu. Yes. Atĩ ũthiĩ ũmbe tĩri hau. Atĩ Ngai anjie kwĩranĩra na tĩri ũcio. Ũ, no nga ũrĩa ũmbĩte. Tĩri ũrĩa ũmbĩte kĩhũba. Mũtingĩthondeka karĩma kanyu Ngai amwĩra amũheage direction nako. Amũheaga kũhũthĩra natural order. Bũrũri wĩ ibatabata rĩa mathagu wĩ mũhuro waku. Wa Kushi. Bũrũri Rĩu ũngĩthoma ũgũthiĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ ũkũigua. Ta thoma kuma ithatũ. Ta thoma ithatũ. Isaia. Ĩyo kĩrĩa Isaia ĩyo 18. Isaia 18 ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũraga mabũrũri mothe ma thĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ mabũrũri mothe ma thĩ. Koguo nĩ thĩ yothe kana ti thĩ yothe ĩrakoni? Ti thĩ, nĩ thĩ yothe ĩretwo kana ti Nĩ thĩ yothe. Thiĩ na mbere. Ũgayũkanĩtio nĩ njũ. Aca. No, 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 no. Ũrũgi ũcokire igũrũ. Riũa rĩakanire. O inyuĩ atũũri a thĩ yothe, hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ-rĩ, ta nĩmũgagĩcũthĩrĩria mwĩyonere ũhoro ũcio, na rĩrĩa karumbeta gakahuhwo-rĩ, ta nĩmũgagĩthikĩrĩria mwĩiguĩre ũhoro ũcio. Nĩguo. Nĩgũkorwo Jehova ahete ũhoro akoiga atĩrĩ. Ũkinye hau. Ngai nĩ agekirĩra, nĩguo arauga nĩ ngekirĩra ũguo ki. From Kenya ĩ. Eti Kenya ĩrerwo andũ thĩ yothe ĩrerwo ĩcũthĩrie Kenya. Yone kĩbebero kĩhandwo irima-inĩ. Wanyita? Na karumbeta kahuhwo. Kĩbebero kũhandwo irĩ irĩma-inĩ. Kĩbebero nĩ kĩ? Wĩ Mũgĩkũyũ. Kĩbebero nĩ ta bendera. Nĩ bendera. Yes. Kĩbebero nĩ kĩmwe kana nĩ igĩrĩ? Nĩ kĩmwe. Kĩhandwo irĩma-inĩ. Bendera ĩmwe no ĩhaicio irĩma-inĩ? Ĩmwe ndĩngĩhaicio irĩma-inĩ, no no ĩhaicio kĩrĩma-inĩ. Kiugo rĩandĩko rĩrauga haha. Ĩĩ. Rĩrauga atĩrĩrĩ, gĩbebero gĩkoywo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ. Yes. Rĩu nĩ kĩ? Andũ magĩtaũra maugaga atĩ andũ arĩa tuge manakuhĩrĩria maugaga atĩ nĩ bendera ĩyo yaicirio mahuti Kenya nĩ mũnyau. No menye nĩ bendera ĩhaicio kĩ? Irĩma-inĩ. Irĩma-inĩ. Ũrathi nĩ kĩ? Ũrathi-inĩ nĩ kĩ? Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, amba ũthiĩ kĩganjo nĩgetha ũgĩũka ĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya irĩma nĩ ndũ. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa ũgĩka igongona o rĩothe, wambaga tĩri, kĩhumbu gĩa tĩri. Rĩu ĩ, kĩrĩma ĩ, nĩ tĩri mũingĩ mũmbe, koguo nĩ kĩgongona. Kĩrĩma kĩringithanagio na kĩgongona thĩinĩ wa ũra. Koguo rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ, ũhande kĩbebero kĩrĩma irĩma-inĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩa? Turizabana nĩ kũhanda kĩbebero nĩ kuga atĩrĩrĩ, hey, we, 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 ũhoro ũcio nĩ ũrorwo wega, nĩ ũthũrimwo rĩngĩ. Ũguo nĩguo kuga atĩrĩrĩ, kũu nĩ kũhanda kĩbebero. Ũguo no kĩage kũhandwo practically. Ndĩrauga rĩu ũhoro ũrathi. Ũhoro ũcio nĩ ũrorwo rĩngĩ kanitha-inĩ, magongona nĩ marorwo rĩ Rĩngĩ. Koguo ũhoro ũrĩa ũkauma Kenya ĩ, nĩ wa gũthũrima magongona rĩngĩ. Tuge atĩrĩrĩ, ĩ Ngai ũyũ tũhoyaga ĩ, nĩkĩ twamũhoya tũtarĩ na mũtugo? Kũu nĩkuo kũrĩ banner on mountains. Tũrore rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũthũrimwo rĩngĩ. Rĩu rĩ, na karumbeta nĩ gakahu. Tondũ atĩrĩrĩ, kuonwo bendera na karumbeta. Karumbeta nĩ kau. Karumbeta ũĩ nĩ kau. Nĩ kau. We ũtũĩ ũĩ karumbeta ka? Ĩ ka mũtũmbi. Nĩ ka mũhonokia. Tiguo atĩ mũhonokia agĩũka na karumbeta. Na nĩwe Jesu Kristo. Ĩ. Yes. Nĩguo karumbeta ka, nĩguo karumbeta. Karumbeta nĩwe nĩ ka mwathani. Nĩ ka mwathani. Tiguo gũtũraga kwĩrĩa. Nĩguo gũtuĩkaga. Karumbeta ĩ, kerwo gathikĩrĩrio kũ? Kuma kũ? Bũrũri ũyũ. Ũyũ tũrĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ gũkũ. Ũgeka atĩa? Kũngĩkorwo atĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ, rũthiomi rwa Gĩkũyũ rũiguĩkaga Kenya. Rũthiomi rwa Gĩkũyũ rũiguĩkaga kĩ? Kenya. Rũiguĩkaga Kenya. Wanyita? Rĩu ũcoke wĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kwaiguĩka rũthiomi. Nĩ a mekuo? Nĩ Agĩkũyũ maigua. Nĩ a mekuo, yani nĩo mekuo. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩo nĩ Rũthiomi rwa- kwaiguĩka. ũngiuga atĩ nĩ kwaiguĩka Kenya rũthiomi Ũguo rwa hena andũ Gĩkũyũ, mararũigua. nĩ kuuga kwĩna Gĩkũyũ. Yes. Nĩ kuuga kwĩna Gĩkũyũ. Yes. Rĩu ĩ, karumbeta nĩ kau? Nĩ ka mũhonokia. Ũrerwo ũgathikĩrie kuma kũ? Kuma o kũrĩ we. Ũrerwo maandĩko, ũrathi ũrĩa wa harĩa gabere, ũrakwĩra ũthikĩrie kuma Kenya, karumbeta. No ũrathi ũrĩa wacokire ũgĩcoka kũrehwo nĩ Mũroma ĩ, twerirwo tũthikĩrie kuma rĩera-inĩ karumbeta. Eh? No ũrathi ũrauga twĩke atĩa? Akĩrĩ guo gũtuĩkaga nĩ gakahuhwo rĩera-inĩ. No ũrathi ũrauga tũgathikĩrio kuma kũ? Bũrũri wĩ mũhuro waku? Wa Kuchi. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, haha hena thĩna, haha hakaingĩra thĩna. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta nĩ tũthome Isaia ĩyo 19 bado. Isaia 19 ĩrauga atĩrĩrĩ. 1919. 1919 Isaya. 1919 eh? Ũcio nĩ ũcio nĩ ũhoro ũngĩ. No no atuĩka bado mũhuro wa Kushi. Tathoma rĩu haha tathoma kahora. 1919 namba cia magũrũ nĩ 832. Ehe. Nĩ 19 ndĩretha. 1919. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ehe. Isaia 19. Ehe. Mũthenya ũcio rĩ, Ehe. nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri. Amba ũkinyie hau. Nĩ kũrĩ gwakwo kĩgongona Afrika. Misiri nĩ Afrika, nĩ kwa mũndũ mũirũ. Wanyita? Misiri nĩ kwa ũ? Nĩ kwa mũndũ Nĩ kwa mũndũ mũirũ. Nĩ kũrĩ gwakwo kĩgongona kĩa Ngai Ndigwĩciria. atĩ kĩa ũrathi. Kana nĩ ici ciũkaga cia kũreherwo nĩ athũngũ na Nĩ cia kũrehwo. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. 19 ka tũcoke 19 tũi tũthiĩte. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri, na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩrwo Jehova. Nĩ twerirwo nĩ kũ? Nĩ twerirwo nĩ kũ? Kĩrahandwo kũ? Gatagatĩ Gatagatĩ. mũhaka-inĩ. Gatagatĩ mũhaka-inĩ nĩ gatagatĩ mũhaka-inĩ atĩa? Misiri gatagatĩ mũhaka-inĩ. Ndikana wanyita? Na nĩ gĩtugĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Misiri gatagatĩ mũhaka-inĩ. Misiri nĩ kũ? Nĩ Abirika. Gatagatĩ nĩ kũ? Kũringana na Ngai. Ndahũthĩra imenyithia cia Ngai. Kũringana na Ngai. Gatagatĩ nĩ harĩa ikuĩte ĩgereire. Harĩa riũa rĩgeraga. Ĩhĩ, by the way. Kũringana na Ngai ti ithuĩ tũthime na biti. Ĩĩ. Riũa rĩthimĩte gatagatĩ. Riũa rĩthimĩte equator. Wanyita? Na mũhaka-inĩ wa mũhaka wa Ngai ĩ, nĩ harĩa thĩ ĩkinyĩte ĩhakanĩire na maĩ. Nĩho twĩtaga rũthanga. Nĩkĩo Mombatha gwĩtagwo rũthanga. Harĩa thĩ ĩkinyĩte na maĩ, harĩa thĩ ĩhakanĩte na maĩ, hau nĩho kũ? Hau nĩho mũhaka wa Ngai. Rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, mũhaka gatagatĩ mũhaka-inĩ. Gatagatĩ mũhaka-inĩ, mũndũ ũthomete ga social study kanini ĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Afrika harĩa ikuĩte ĩgereire na mũhaka-inĩ. Tũgakorwo twĩna mabũrũri maigana? Tũgakorwo twĩna Kenya na Gabon, bũrũri wĩna kũrĩa West Africa. Ũrĩa wĩna equator na nĩ ũhutĩtie iria. Thiĩ na mbere nĩgetha tũmenye nĩ bũrũri. Ũkoragwo ũcoretwo kamabu ka Africa. Ũkorwo wĩ rĩrĩ, wĩ bũrũri wa Africa thĩiniĩ. Yes. Ũkorwo ũhutĩtie maĩ na nĩ ũhutĩtie equator. Nĩ bũrũri wake. Rĩu ndauga ũguo ĩ, mũndũ akũnjia kuga ĩ ngĩkorwo ta thiĩ na mbere. Wakinya cigana? 19 rĩu ingĩra 20. Rĩu tũthi 20. Nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia, gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri, nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa mamahinyagĩrĩria, nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmũgitĩri na amahonokie. Atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa, nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio, tuge atongoria tũraheo nĩ Roma, tũraheo nĩ kĩ, maũndũ mothe ũguo ĩ, nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio ĩ, Ngai nĩ agatũma kĩ? Mũhonokia na mũmagitĩri, nake eke atĩa? Amahonokie. Koguo ngoria atĩrĩrĩ, kũringana na maandĩko macio ĩ, mũhonokia akauma kũ? Gwatuĩka kũu gatagatĩ. Akauma Kuchi. Mũhuro wa Kuchi. Mũhuro wa Kuchi. Nĩkuo Ngai agatwarithia mũhonokia. Yes. Na mũmagitĩri. Amahonokie. Koguo ĩ, tũgũthomete Isaia 18, yatwĩra ũhoro wa karumbeta. Tũgakaigua bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ. No twathiĩ Isaia 19 ĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, bũrũri twathoma Isaia 19 ĩ, ĩroiga atĩ kũu nĩkuo mũhonokia akoi, nĩkuo agatũmwo. Nĩguo agatwarithĩria mũhonokia Mm. na mũmagitĩri na amahonokie. Tathiĩ na mbere. Haya. 21. Tondũ wone rauga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmenyithia, Yeah, eh? nake Jehova nĩ Ke- akemenyithia Afisiri Kwĩ Amisiri. Amisiri. Ehe. Eh, nao Amisiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio, ĩ ti itherũ makamũina magĩrĩra makĩmũhunjagĩria Makĩmũ makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutĩre indo na mamũrutĩre indo. Eh, ndakinya ha? Nake Ngai nĩakemenyithania kwĩ Amisiri, nao Amisiri acio mamenye Ngai mũthenya ũcio. Ĩ ti itherũ makamũinagĩra makĩmũrutagĩra makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtage mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingagie. 22. Koguo ĩ Misiri ĩ ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Matuĩka kĩndũ kĩmwe ĩ mahoyae Ngai na ũndũ ũmwe. O ta ũrĩa Zefania ekugĩte atĩ andũ othe nĩ Ngai nĩakarahũka eke atĩa. Rĩu ũratarĩria in detail kuma ha. Nĩguo ĩno igue tũgathiĩ na mbere 22. 22 ĩrauga atĩrĩrĩ, Ũguo nĩguo. Ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri amaherithie nĩguo acoke amahonie. Nĩguo. Nao nĩ magacokerera Jehova, nake etĩkĩre kũigua gũthaithana kũu kwao na amahonie. Mũthenya ũcio-rĩ, nĩ gũgakĩgĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Ashuri, nao Ashuri mathiage magakinya Misiri, nao Amisiri mathiage magakinya Ashuri. Ningĩ Afilisti nĩ makahoyaga Ngai Amisiri. me hamwe na Ashuri. Rĩu ĩ nĩtuona wega atĩ ũhoro wĩgiĩ Misiri nĩ baba banyitwo nyara nĩ Ngai. Wametekwa. Ĩĩ. Yes. Nĩ ũrĩa akugĩte amateka nyara mamũhoya na kĩrĩko oro kĩmwe, macoka maturanĩrwo na Syria. Syria nĩ Mwarabu na Saudia. Maturanĩrwo manyita mahoe Ngai ũyũ Ũmwe. Misiri nao na Na Mũsyria. Mũsyria. Rĩu kumagia hau ũguo ĩ, tũthiĩ na mbere gwacoka gũthiĩ atĩa? 23. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Ashuri. Ĩgakinya Ashuri, ehe. Ĩgakinya Ashuri. Nao Ashuri mathiage magakinya Misiri, nao Amisiri mathiage magakinya Ashuri. Ningĩ Amisiri nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Ashuri. Ĩĩ nĩ ũguo, thiĩ na mbere. 24 ĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ, Isiraeli nĩ agatuĩka wa gatatũ. Isiraeli agatuĩka namba cigana? Ithatũ. Me hamwe na Misiri na Ashuri. Nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo kĩrathimo magĩtũra magĩtũra o kũu gatagatĩ kayo. Amba ũtige. Hĩndĩ ĩyo Ngai akanyitithania andũ ĩ, magatũraga kũ? Matu-inĩ kana thĩ? Ĩ gũkũ thĩ. Magatũraga gũkũ thĩ. Ĩni. Rĩu ĩ, koguo ĩ, Isiraeli koguo ũkanjia naũ? Mũndũ nũ ũkanjia kwamba kũhonokio? Nĩ Mũmisiri. Na Arabu? Ashuri, Mũashuri. Arabu Mũisiraeli. Rĩu arabu thĩ ĩyo? Ta thikĩrĩria. Nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo. Magĩtũra, magĩtũra o kũu gatagatĩ-inĩ kayo, magĩtũra. Hĩndĩ ĩyo me kũu nĩguo nĩ magatũmaga kũgĩe kĩrathimo. Thiĩ na mbere. Magakorwo mahana nĩ ta bataraitha. Nĩ ũranyita i? Nĩguo. Ĩĩ. Thiĩ na Amu mbere. Jehova mũnene wa ita nĩ amarathimĩte akoiga atĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ andũ akwa a Misiri ona Ashuri arĩa ndeyũmbĩire ona Aisiraeli arĩa ndegwatĩire matuĩke igai rĩakwa. Tũthiĩ na mbere, amba ũcoke Zefania. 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 Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 80 20, nĩ 10 20, 10 80. 10 83. 83. Tathoma 10 8. 10 84. 10 84. 10 84. Ĩĩ. 10 84 ĩ, thoma 2. Chapter 2 verse 11. Verse 11 ĩrauga atĩrĩrĩ. Naho ha ũhoro wao rĩ, Jehova nĩ gũtua akamatua nda mũno, nĩ ũndũ ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩ agaciagithia kĩene, nao andũ mamũinamagĩrĩre, mamũhoe o we wiki, o mũndũ o mũndũ amũhoyagĩre o handũ harĩa Aikarĩte kwarũma o ithama-inĩ ciothe iria cia ndũrĩrĩ. Koguo atĩrĩrĩ, twerĩrwo ũthamaki wa rĩrĩ atĩ he hĩndĩ Ngai akarahũka acokanĩrĩrie thĩ yothe mamũgocage owe wiki, nĩguo maandĩko maroiga. Owe wiki. Yes. Na mũndũ amũgocage arĩ o kũrĩa arĩ. Yes. Nĩwanyita? Gũtirĩ gũthama atĩ ũthiĩ atĩ kũna atĩ we wathiĩ Zayuni nga wathiĩ kũ, we wĩ kwa Njoro kwanyu ĩ waikara kũ? O Njoro. We wĩ Mombatha kwanyu ũgaikara kũ? Mombatha. O kila mũndũ kwao kwao. Na haha auga atĩrĩrĩ, nĩ akananga ngai ciothe cia ndũrĩrĩ, mawĩtĩkio mothe, tũkai tuothe tũhoyagwo, nĩ agoka gũtũkinyia mũico. Ũndũ ũcio nĩ wahingire? Ndũhingĩte. Twĩragwo nĩ wahingire. Ndũrĩ wahinga, nĩ kũhinga ũkahinga. Twĩragwo nĩ wahingire rĩu akĩrigwo Roma yugĩte. Na rĩu na jeshi ya Mũroma ĩgokĩra kũnyambũra. Ĩhĩ ũrathi no wahingire, ũrenda gũthondeka ũrathi ũngĩ, rĩu ũrathi ũcio nĩ ndĩrauga. Ũgũka ũcio no wahingire mũndũ anjĩre wahingĩire kũ? Ndũrĩ wahinga. Ũrathi ũyũ ĩ nĩguo ũgoka kũhingio. Nĩ tũgoka kwerethera ũrathi ũyũ ĩ, nĩ twahutia ũhoro wĩgiĩ Kenya, ũrathi wa Kenya ũyũ nĩguo ũgoka kũhingio nũ? Nĩ mũrũ wa Daudi, mũndũ wa gũciarwo ũrĩrĩ, mũndũ wa gũciarwo nĩ mwĩrĩ wa Daudi, nĩwe ũgoka na rũciaro rwa Daudi. Ke njuge ona tiga mũndũ, rũciaro rwa Daudi nĩruo rũgoka kũhingia maũndũ maya. Rũciaro rwa kĩ? Rwa Daudi. Rũciaro rwa Daudi nĩruo rũgoka kũhingia o ta ũrĩa ũrathi ugĩte. Rĩu ĩ, koguo ĩ, nĩ tuona atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo Kenya. Nĩ kuga atĩa? Kenya kwĩna rũciaro rwa Daudi. Nĩ tũgakinyĩra tuone atĩrĩrĩ, rũciaro rũrũ rwa Daudi nĩ rũrĩkũ? Tũmenye Kenya gũtirĩ na kabira nyingĩ. Na mũno mũno no tũrore atĩrĩrĩ, andũ akwa arĩa mahurunjũkire, tauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na mũtĩro na nĩ maruaga. Andũ arĩa thĩinĩ wa Kenya, andũ arĩa makoragwo nĩ maruaga na nĩ marĩ mũtĩro nĩ kabira cia Mount Kenya. Mũtĩro nĩ kuga atĩrĩrĩ, marutaga wĩra nĩ thĩinĩ wa ũndũire wao nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ kũruta wĩra thikũ ithathatũ ũkahurũka ya Nĩ mũgwanja. marĩ mũthenya wa kũhurũka. Andũ acio nĩ kuga nĩ a mbarĩ ĩrĩa makahurunjũka mabũrũri ma acio nĩo makanjithia ũhoro ũcio ũthiĩ thĩ yo. Ngiuga ũguo ĩ, nĩguo maandĩko maroiga, no ngiuga ũguo he mũndũ ũrenda kũruma na ũrenda gwĩtũgĩria. Ndĩrenda gwĩtũgĩria nĩ maandĩko maroiga. Rĩu ũrathi ũcio ndũkũhinga nĩ ũndũ waku. Ũkũhinga akĩendaga na atekwenda. Tondũ rĩu atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ auga wega, na ũhoro ũcio nĩ mũtarire, nĩ kũhutia twahutia. Ũrathi ũcio nĩguo mũingĩ haha. No ũrathi ũcio ĩ, nĩgetha tũtikanamenye ĩ, thirikari ya Mũroma yaugire ũrathi nĩ wahingi, angĩkorwo ũrathi nĩ wahingire nĩ ũgati he kĩndũ ũgakinyĩra. Ũmũthĩ ũyũ ũguo ĩ, ahunjia aya othe ũguo ĩ, no hunjagia ũrathi wa Kenya, atĩ wĩ Bible-inĩ, Gũtirĩ. mũhuro wa Kushi. Gũtirĩ. Na ũrathi wa Kenya nĩyo ngoro, ngoro ya ũrathi. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, nĩyo ĩkuĩte ũhoro wothe. Na ngwĩrire atĩrĩrĩ, kwanjia kũgwetwo ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa Kenya, Illuminati nĩ kũinaina inainaga. Makauga atĩrĩrĩ, nĩ magĩkinya nĩ twathira. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na tondũ mamenyaga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wakinya ũhoro nĩ wathi. Rĩu ĩ, he mũndũ, aya andũ mokĩre meho Patrick Maina nau atĩ mokĩre marũe atĩ ũhoro ũcio ndũgũkinyanĩra. Ĩĩ ũroiga kĩ? He handũ ndoiga atĩ ndĩreka niĩ. Kandora thoma ũrathi. Nĩ ũrathi. Mũndũ angĩũka aheane tũ story twake haha ĩ, nyonaga mũkwĩrĩtwo amen amen. Nĩ andũ arĩa matendaga gũtĩĩa Ngai. Ũrathi wa Isaya ũngĩũka ndaũthoma ũguo itaugĩte ũndũ wakwa. Ndathoma ũrathi wa Isaya ngona he mũndũ ũrauga ũndũ ũcio nĩ antichrist. Rĩu kuga ũrathi wa Kenya atĩ nĩ gũgoka ũmwe mũhonokia ĩ, na nĩ ũrathi wauga ĩ, antichrist yokĩra ha? Nĩ gĩkeno kana ona tikĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩkena? Atĩrĩrĩ, koguo ĩ, ũcio nĩwe ingĩta anti mũhonokia ũcio. Nĩ mũpingamizi wa kĩ? Nĩ mũpingamizi wa mũndũ ũcio, tondũ wa ũhonokio ũcio. Na hau nĩho Illuminati matendaga ona hanini tũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩhutia. Gũtiendekanaga ona atĩa. Twendekana atĩa? Ũhoro ũcio wenda ũtũre wĩ mũkunĩke. Na ũhoro ũyũ ĩ, nĩ ũkinyĩte ihinda rĩaguo wanĩrĩrwo. Njoria mũndũ wothe ngĩaria ũguo kanjie kũria atĩrĩrĩ, atĩ ũtũmĩtwo nũ? Tondũ ũhoro ũyũ nĩ waũ? Zefania ĩ, niĩ ndaria ũhoro wakwa kana ndaria Zefania ndathoma Isaya? Ndambe angĩramba kwenda kũmenya Isaia atũmĩtwo Isaia nũ? atũmĩtwo nũ. Ĩ. Isaia akiuga ũhoro wĩgiĩ bũrũri wĩ ibatabata rĩa mathagu ĩ, atũmĩtwo nũ? Aragia naũ? Na nĩ tondũ wa mũndũ gũkorwo nĩ njugire mũndũ gũkorwo atarĩ hakiri nĩkĩo ndataũkagwo ũrathi nĩ kuga atĩa. Rĩu ĩ areterera ũrathi na njĩra ciake wanyita. Na rĩu ĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ta rĩu ĩ ũmũthĩ twarĩria tũrarĩria twarĩria topic ya ĩgiĩ Kenya. Thĩinĩ wa video ĩno ĩ ũgũkora mũndũ arauga atĩrĩ tugire Jesu tiwe Ngai ka video ĩtharie. Titharie ĩrĩ oho. Ĩthiĩ thiũrĩrie kĩũria kĩu hau. Ĩni. Rĩu arenda kũhũrithania andũ. Ĩni. Rĩu ĩ nginya geria gũthũngĩthikĩria video-inĩ ĩyo nĩ hangugĩte ũguo. Atĩ ũgĩte atĩ atĩ ũgĩte atĩa Jesu atĩ ũgĩte to video ĩyo ĩ harĩa ũthikĩrĩirie waigua ĩ tondũ tũtiauma nayo live okorwo nĩ mũndũ wa live nĩ sawa no rĩu ĩ nĩ handũ athikĩrĩirie video. Athikĩrĩirie video. Handũ arĩrie kĩũria hau ũguo ĩ aroka gũthikĩria mũndũ nĩ kĩũrio mũndũ nĩ eke atĩ nĩ ũrie video ona okorwo nĩ ya mĩaka ĩrĩ nĩ athikĩrĩrie nĩ eke atĩa nĩ ũrĩrie kĩũria hau ũguo nĩ egũcoke. No atĩrĩrĩ gũbuatithanio mũndũ kĩũria akorĩria harĩa gĩba gĩbatiĩ na reke tũhu nĩ twahutia ũhoro wĩgiĩ Kenya. Nĩ tuoga tondũ nĩ ũhoro mũnene mũno ũhoro wĩgiĩ Kenya. Na nĩguo ngoro ya ũrathi. Nĩguo ngoro ya rathi. Reke tũtirihĩre tũtirihĩre ũhoro ũcio wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa Kenya. Nĩ tũgũka tũthiĩ na mbere. Yes. Na ũhoro ũyũ no nginya ũthiĩ thĩ yothe. No nginya. Ndaugire ũhoro ũyũ wĩhithĩtwo naguo na riũa. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũkũhota kũũrũgamia arũgamie riũa. Arũgamie riũa. Arũgamie gũtigakĩ kana gũtigatuke. Very true. Ũcio nĩ mwarimũ Ruco kana my brother Ruco. Namba ya brother Ruco nĩ 0705 560 560 757 757 0705 0705 560 560 757 757. Na atĩrĩrĩ, Yes. he andũ moragĩrĩria atĩ ndĩna thĩna fulani, ndĩna thĩna fulani, ngwĩka atĩa? Athĩka mũrimũ ũcio waga kwehera kana ũndũ ũcio ũrakũgia waga kwehera, hĩndĩ ĩyo no tũrie Ngai kĩũria no tũtingĩũria. Wathĩke. Ĩĩ. Athĩka. Ĩĩ. Wathĩke. Athĩka, Yes. athĩka, athĩka. Na wĩtĩkĩre gũikara na watho. Ĩni. Yes. Watho nĩguo ma nĩyo kĩhonia na ma Ma nĩyo kĩhonia. Ma nĩyo kĩhonia. Yes. Na maathani nĩmo ma. Yes. Ĩyo nĩ namba ya brother Ruco, mũhũrĩre thimũ kĩũria o gĩothe. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 na mũririkane nĩ tũragũra Yoro box ciana cia Ngai. Na hena mũthuri wĩtagwo Mũrira wa kũrĩa UK. Nĩ arandũmĩire ngiri. Tondũ rĩrĩa ndaugire atĩrĩrĩ Yoro box nĩ one nĩ ngiri igana rĩa 60 rĩ, ngiuga ũngĩruta ngiri rĩ no citigare ciringi cigũtigara 1,159. Mũrire nĩ gathuri karata gakwa mũno gakoragwo kũrĩa UK mena gathuri kangĩ getagwo Karuga. Ĩĩ nĩ arata akwa. Tũteithie kũgũra Yoro box. Yoro box ĩno ciringi ngiri igana rĩa 60 nĩgetha tũkarehaga ũndũ ũyũ live. Ĩtiguo? Nĩguo. Atĩ mũndũ no akũhũrĩre thimũ. Ĩĩ no ĩĩ ũgacokia ciũria. Ĩĩ o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo tũ support nĩgetha tũhote gũtwarithia mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga na mbere na ndikũriganĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda nawe ũke gũikara haha thĩ twaranĩrie gũtiramakania nĩ ũndũ wa mũthemba ũrĩkũ mathĩna o mothe mĩrimũ kĩ ũka na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Asanteni.